Rere mweri wa 10 ukoragwo kihimbirio na njira ya kuhinyiriria muingi guthimo murimo wa kansa kiharo-ini kia thibitari wa Health Center kaunti-ini ya Nyeri. Andu kuma miena itiganite gitaro-ini kia Mount Kenya ni mayumiririe guthimo murimo uyu, na haha ona aria makoretwo makirwa bara ya kuhota murimo uyu hamwe na aria marikitie kuhona ni mayumiririe tondu ni uri ona stigma nyingi muno, na riria mundu aratritwo murimo ni costly tondu mundu ni aninaga indo ciake, urari na indo ciaku kendia, ona mundu ni aninaga cuje ka mugunda. No haha ndugamite ndiracokeria Ngai ngatho tondu ndakinyire ihinda ria kuhona. Andu aria mari na murimo uyu ni momiriirio hamwe na gutugwo na indo itiganite iria ibatarikanaga mundu ena kansa. Ona ria uraheo kemori guti mundu makaka nduri na njuri na itikire no thaka wa mutumia ri ni nyondo, uthaka wa mutumia ri ni moko make. Koguo ni twanyitanire tukiona no mwaka twikage kaundu kuri atumia. Koguo ni ndagire na ciana o njiketwo chemotherapy na ndutitwo nyondo na ngituika wa kuongithia. Utungata uyu ukuheanagwo ni gikundi kimwe kirumbuanagia na murimu uyu wa kansa kuri thirikari ithingatirwo kugathika mitaratara ya kunyihia marihi ma kandi ya NHIF kuri aria mari na murimu uyu wa kansa. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Wanjiku wa Kimani.